Nĩ rũĩ rũrũ maragitĩra na ndere ciaruo kũrĩa aikari amwe marauga nĩ gwakĩtwo mũno ũndũ ũrĩa ũrathũkia rũĩ rũrĩa mehokete. Rũrũ tũtũrĩte kuo tũrũnyitagĩrĩra na nĩguo twanyuaga maĩ ona rĩrĩa gũtarĩ njũĩ cia kũingĩra matũra-inĩ cia mĩberethi cia Nyawasco nĩruo twanyuaga. Rĩu nĩ kũigua tũraigua ruo nĩ rũĩ rũrũ rũgĩthũkio tondũ nĩ rwakĩrĩirwo nyũmba igũrũ na rũgacoka rũkarekererio nĩ andũ marũthũkie na ithuĩ tũkauga aca. Nĩkĩo Atongoria ao magatarĩria ũrĩa makoretwo magĩthingata rũĩ rũrũ na kũrĩma nyanjara-inĩ ciaruo, makoria ũrĩa nyũmba icio ciakirwo ona thengia wa mũkana kuma NEMA tũrĩa kĩmenyithia gĩkĩ kĩandĩkĩtwo. Enda nĩ harĩ kĩbaũ kĩandĩkĩtwo nĩ NEMA na makagiria ona haha rũgongo rwakwa harĩ kĩbaũ kĩrĩho kĩnene mũno kĩa NEMA. Nĩ tũrakĩrigwo thĩinĩ wa watho rĩ, andũ nĩkĩ kĩratũma maire watho. Na rĩu makauga nĩ marenda mũrũgamo wa thirikari nene wa kũmomora nyũmba iria ciakĩtwo njĩra-inĩ cia maĩ gũkinya matũra-inĩ. Na ũrĩa mũthamaki wa bũrũri augĩte na agathana atĩ nyũmba iria ciothe na mĩako yothe ĩrĩa ĩrĩ thĩinĩ wa njũĩ-inĩ ciothe ciagĩrĩirwo gũkorwo cikĩeherio. Nyũmba ta ĩno yakĩtwo handũ ona maĩ maraingĩra thĩinĩ. No to ĩno tu, kwĩna mĩako ĩngĩ ĩrĩa aikari aya marorota. Tĩri walikuwa wamemwaga mchanga. Hiyo mchanga unajua ina ikichukua maji inaenda kuchini chini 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 chini, alafu hapa yote ilikuwa maji. Nayo thirikari ya kaunti ya Nyeri kugerera minista wa mibango wa Njaria Kwai akĩaria kwa njĩra ya thimũ akauga nĩ maranyitanĩra na honge cia ũthuthuria nĩguo makinya marĩa magĩrĩire kĩwatho matacũkio. Mũrũgamo wa aikari aya nĩ atĩ gũthiĩ na mbere gwa gwakwo kwa nyũmba igũrũ wa rũĩ nĩ gũkorwo rũgĩcaithia njiarwa cigũka. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.